Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩngũria ithuothe tũrũgame na igũrũ nĩgetha twambĩrĩrie service mahinda maya, na nĩngũria tũtongorio na rwĩmbo rwa namba 255. Ukai andũ a Ngai, endi a Ngai, endi Ngai, ukai endi Ngai. Ukani endi Ngai, mukenete, toine nyimbo cia gĩkeno, toine nyimbo cia gĩkeno, cia kũgatha Ngai, cia kũgatha Ngai. Tororete gwake, mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩguo tũthagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Tigana andũ acio matainagĩra Ngai, no ciana cia Ngai nĩcio, no ciana cia Ngai nĩcio imũkumagia thĩ, imũkumagia thĩ. Tũrorete gwake, mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩguo tũthagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Ona tũtakinyĩte bũrũri ũcio wa Ngai, irathimo nĩtuonaga, irathimo nĩtuonaga, ciumĩte igũrũ, ciumĩte igũrũ. Tũrorete gwake, mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩguo tũthagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Nyĩmbo ici nĩgacĩre na gwake ũmũrĩra, twerekeire Ngai igũrũ, twerekeire Ngai igũrũ, bũrũri mũthaka, kũndũ kwega mũno. Tũrorete gwake, mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩguo tũthagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, no cio nĩguo mũtugo wake. Ndĩrenda kũria wa Mũthoni, tondũ rĩu nĩtwagiĩka mũno tũkĩrũina tondũ kwaya matirĩ kuo, na tũtongorie na rwĩmbo rũmwe rwa kĩgoco, nĩgetha andũ arĩa menja metĩkĩre kũingĩra, tondũ kwaya matirĩ kuo na mwena ũyũ ũngĩ wa yuthi gũtirĩ kuo, metĩkĩre kũingĩra. Tũkĩheo kĩgoco kĩu nĩ wa Mũthoni. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Jesu Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we magegania, Ngai wakwa
wakwa magegania Jesu Ngai wakwa Ngai wakwa we magegania tukwendete we Jesu tukwendete we magegania wabarario we Jesu wabarario magegania we mutheru we Jesu we mutheru we thengio nĩ gwathĩkana nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gũcũkũra kwa ngwatanĩro ya theri handũ-inĩ ha area Dean witũ Joyfrey ũrĩa ũrĩ kũrĩa Karura nĩ tondũ wa retirement ya kanoni witũ wa Archdeacon Nyoro. Rekei tũikare thĩ nĩgetha tũhoe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o tũrĩ tũhogera na matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagia ũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ wothe nĩ hingũre kũrĩ we, no merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtheria meciria ma ngoro citũ, tondũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Kũigua mathani nawe oka mahigia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Ngai nĩaririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩma-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe, nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana andũ arĩa mathũire, na ningĩ nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ geka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanaruta wĩra ona ũrĩkũ we mwene, kana mũrũguo kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana hiũ waku, kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩ gũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa nene ona indo iria ciothe irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja, na nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ na akĩwamũra. Tĩa aciari aku nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ rũme kana ya mũndũ wanja, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake,
kana o kindu giake giothe. Ihoya ria muthenya rekei tuhoe. Mwathani twaguthaitha warahure merirĩria mega ma ngoro cia andũ aku arĩa makwĩhokete nĩgetha maciarage maciaro maingĩ ma mawĩra mega o ũguo magakenio nĩwe na maũndũ maingĩ marĩa makuheanwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtũhoragia ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩ na Jeremia 23, Jeremiah 23 kwambĩrĩria hau mũhari wa mbere. Jeremiah 23 kwambĩrĩria o hau ĩmwe. Kaya reithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haroi. O ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ ha ũhoro wa arĩithi acio marĩithagia andũ akwa-rĩ, nĩ kũhurunja mũhurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa na mũgacihahũra. Nĩ mũkaga gũthiĩ gũcirora. Atĩrĩ, nĩngamũrehithĩria ũũru oro ũcio wa ciĩko cianyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Niĩ na niĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie, ndĩcicokie ciugo ciacio, nacio nĩigaciara ciongerereke mũno, na niĩ nĩngacigĩra arĩithi a gũcirĩithia, na itigacoka gwĩtigĩra ona kana imakio, ona hatirĩ ona ĩmwe yacio ĩkagwo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio ta thuna ya mũtĩ, na niwe ũgathamaka, na thĩinĩ wa ũthamaki wake agacira ũthamaki wake agacira akagacĩra o kũgacĩra, na nĩagatuanĩra cira wega, na ekage maũndũ ma kĩhoto bũrũri ũcio. Matukũ-inĩ make-rĩ, Juda nĩakahonokio, nake Isiraeli atũũre egangarĩte, narĩo rĩtwa rĩrĩa agetwo nĩrĩo rĩrĩ Jehova ũthingu witũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo.
tuguthikiriria uhoro mwega turia wandikitwo ni Mathayo murango wa 5 kwanjire kamwari ka 38 kinya kamwari ka 42. Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kũranirwo ũũ, riutho riumage ritho, ona igego riumage igego. No niĩ ngũmwĩra atĩ mũtikagiane na mũndũ ũrĩa mũũru. No rĩrĩ, mũndũ wa gũkũgũtha rũthĩa rwa ũrĩo mũgũkĩre rũu rũngĩ naruo. Na mũndũ wa kwenda gũcira nawe agũtunye nguo yaku ya thĩinĩ mũnengere ona igũrũ nayo. Na ũrĩa ũngĩgũtwara na hinya ũthiĩ nake itĩna rĩmwe, thiĩ nake merĩ. O mũndũ gũkũhoya kĩndũ mũhe, ona ũrĩa ũngĩenda kuohora kĩndũ kũrĩ we ndũkanamũhutatĩre ũrege. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũkũnyitania na Kristiano wa thĩ yothe nĩgetha tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wa kũgũra wĩtĩkio wa Nikea. Gĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wacũgwo nĩwe wa mũmwe, wacũgwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa wacũgwo na ti kũmba ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire mũgũnda witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩcũgwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, tũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, waikare gũkũ. Nake nĩ agacoka nĩ aciririe arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũragio ũndũ na akagocwo, na gwaragia na tũnua twa anabii, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo. Na ngetĩka atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩterĩire kũriũka kwaku muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ũgoka. Amen. Enda kwa thĩinĩ wa Mwathani gĩtũmage ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩgetha mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Hallelujah. Nĩtũrathimĩtwo sofa. Nĩ ngũria gĩkundi kĩrĩa gĩtũtongoragia na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Mwathani gĩũke haha mbere, na nĩgetha gĩtũtongorie na kahinda kau ga kũgoca na gũthathaiya Ngai. Yakwa, oh God.
Hey,
twanengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mũrungu wa Isiraeli, tũkĩenda gũkwambararia gũgũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ mawĩko ma magegania marĩa ũtwĩkĩire Jehova nginya makagegia ngoro citũ. Tũkiuge atĩa Mũrungu wa Isiraeli twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku, no tugire nĩ wega tuoe gĩkombe kĩa ũhonokio tũthathaie rĩtwa rĩaku, tuge we wĩ mwega wĩ mwĩhokeku na tha ciaku nĩ cia tene na tene. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩte twĩna wĩtĩkio Mũrungu wa Isiraeli atĩ mahoya marĩa mothe tũngĩhoya gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ ũkũmaigua. Tũgacoka tũgetĩkia ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũtũrekeire mehia na mahĩtia marĩa ũngĩkorwo nĩ ũtuonete namo Mũrungu wa Isiraeli. Etĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku gũtũrekera na gũcoka gũtũhonokia gatũrũme ka ũthingu. Nĩ tondũ tũkwĩagia tũkĩaria ona tũgĩciria Mwathani. Etĩkĩra gũtũrekera na gũtũhonokia mũndũ rita rĩake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa Jehova, nĩ twakwambararia igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ twainamia mothiũ maitũ twakwĩra wĩ mwega wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Kuona ithe witũ twanaria maũndũ maingĩ Mũrungu wa Isiraeli, kĩgongona kĩa matu-inĩ wanoka maconorithia Mũrungu wa Isiraeli. Nĩ tondũ twanagweta na tũnyua twandu Mũrungu wa Isiraeli gũtirĩ mbura kĩgongona kĩa matu-inĩ, no mahinya mau Mũrungu mwega ũgauka ũgaconorithia ũkauithia mbura yaku. Rĩtwa rĩaku gatũrũme ka ũthingu rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya nĩ ũtũririkanĩte na iririkana rĩa mwanya Mwathani. Tũracũthagĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkaringwo nĩ tha no tũtirĩ na ũhoti Mũrungu wa Isiraeli. Tuona ciana ciaku nĩ gũkua irakua nĩ ng'aragu na ikaringĩka nĩ nyota. Nginya ũhiũ Mũrungu wa Isiraeli ũgakua tondũ nĩ wagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mũrungu wa Isiraeli ũkĩte wĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkonania monene maku. Rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩega. Nĩ tũkire ithe witũ wa matu-inĩ aingĩ nĩ tũrwarĩte kĩgongona kĩega. Angĩ ithe witũ wa matu-inĩ me mĩciĩ-inĩ nĩ maremirwo nĩ gũka Jehova nĩgetha magathengerere kĩgongona gĩaku. Arĩa angĩ Mũrungu wa Isiraeli me mathibitara-inĩ angĩ matiremenya Mũrungu mwega. Ringwa nĩ tha wĩ kĩgongona-inĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Tambũrũkia guoko kwa wonio Jehova gũkinyĩre o ũmwe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaneana kanitha waku mũtheru wa thĩ yothe Mũrungu wa Isiraeli, kũrĩa ũgocagwo na wĩinamagĩrĩrwo Mũrungu wa Isiraeli. Ũrorathima ndungata ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ naguo bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku Mũrungu mwega. Ngai ithe witũ nĩ watũmbire na ũgĩtwĩtania na bũrũri ũyũ tũme tũkorwo twĩkuo Mũrungu wa Isiraeli. Nĩ tũgũtĩĩa na tũgakwambararia gatũrũme ka ũthingu. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twanyitanĩra Ngai ithe witũ na arĩa othe megũgũthathaia na nĩgetha ihoya ritũ Mwathani rĩkinye gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene na rĩgĩtuĩke mũtarĩrĩko mwega mbere ya maitho maku Mwathani. Wĩ mwega Jehova, wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twakwĩhoka twakwĩrĩgĩrĩra Mũrungu mwega. Twetĩkia na maithe witũ wa matu-inĩ ona marĩa tũtakwĩrĩte Jehova, na tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩragwo nĩ ũgũtũhingĩria. Na wekoguo Jehova Ngai ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ tũmũcokerie ngatho. Amen. Nĩ njũĩ tũrĩ arathime kinyagia hau tũkinyĩte, na ti therũ
kuri kirathimo guikara maguru-ini ma mwathani. Mwathani Ngai arogocwo. Na kwa ndagika ino ni nguhe Church Warden nigetha atunyite ugeni. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa mwathani, kende mũgeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. God is good all the time, and that is ona gĩthũngũ kĩnini ti kĩũru. Andũ akwa na arata akwa handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ ha athuri a kanitha, kamweke gaka reke ndĩkoe ndĩkĩmũnyite ũgeni. Inyuothe mũkĩte na gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ eigue ti itherũ harĩa agĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya Palace marũgame na igũrũ kana magĩũke haha mbere nĩgetha tũkĩmahe ngeithi na matũgeithie. Ageni kuma nja ya Palace angĩkorwo me kũu nja no aingĩre harĩa ũguo, arũgame o harĩa arĩ nĩgetha tũkĩmone. Karanja wa kĩo-inĩ we people ũrore andũ kana nĩ harĩ ũtwĩre kana nĩ kũrĩ kana gũtirĩ. Thutha na mbere na mwena. Na nyuma iko ama umechoka? Ni sawa. Gotire. Aiga, thank you Karanja. Nĩ wega endwa akwa tũtikĩrĩ na ageni, na nĩ wega tondũ nĩ twendaga ageni tondũ kanitha ũyũ wĩ magomano ma njĩra na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tuona ageni. No ũmũthĩ tũtikĩrĩ na ageni, ona tuĩka kanitha tũtikĩiyũrĩte ũrĩa tũiyũraga. Nĩ tũĩ hihi nĩ kũrĩ maremereirwo hihi nĩ ũndũ wa mbura, no namba nene ona athuri a kanitha amwe mathiĩte kũrĩa Karura nĩ ũndũ wa retirement ya David Inyoro as deacon arĩ ĩno itũ. Kwoguo o ũguo twagweterwo nĩ mũtungatĩri witũ nake nĩkuo athire tondũ nĩwe wĩna igongona rĩu. Nĩ tũgũkĩgatha Ngai nĩ inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tuge Ngai amwĩke maũndũ mega, na tuge o rĩngĩ mwatua gwĩka maũndũ manyu mũgeka mwĩiguĩte na mwĩna thayũ nĩ ũndũ wao, na mũgaikara mũkenete nĩ ũndũ wao. Tũgũkĩgatha Ngai ũmũthĩ tondũ twĩna mũtungatĩri Ann wa Mwaũra Nevat. Ingĩtua kuga ũũ nĩ ithuĩ twarera, gaka nĩ gaitũ kanitha ũyũ. Ĩtiguoi arĩa andũ gũkũ tene. Nĩ tũgũkĩgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa Ann, tũgĩkuona ũguo tũkona Ngai nĩ atuonekeire na nĩ tũĩ makinya marĩa ũkinyithĩtio na nĩ mega. Tũgathaitha Ngai ũkinyithio ũguo na ũthiĩ na mbere o ũguo tũgakuona na hau mbere. Na nĩ possible tondũ you are able. You are able kuma kĩambĩrĩria kuma rĩrĩa ngũĩ, you are able. Nĩ ũkoretwo kanitha ũyũ na twĩ na ngatho mũno ũgĩtũtungata ũmũthĩ, ũgĩteithio nĩ Ngai, ũgĩtũrehe kiugo kĩa Ngai na ũtũrĩithie kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia. Kwoguo we are humbled and we are very very happy nĩ kuona kamwe gaitũ. Ĩtiguoi rũĩ rwakĩaga gũka hau nĩ ũndũ wa Ngai, ti ũndũ wa mũndũ, nĩ ũndũ wa Ngai. Kwoguo ũigue wĩiganĩire maũndũ marĩa othe ũgũteithio nĩ Ngai gũtũrehere nĩ tũgũkena. Mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiga kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngwete ũhoro hanini, ũhoro wa mwako no ũrathiĩ na mbere na still andũ nĩ maraheana dirisha kũringana na ũrĩa mũndũ ateithĩtio, na to mũthĩ nĩ tuona Gĩtuamba nĩ moka, o ũrĩa moka nĩ twakena. Rwaka nĩ twetereire na inyuĩ nĩ mũgũka, kĩa Njogu nĩ tuonire ũrĩa muokire Sunday. Kwoguo tũkoiga maũndũ nĩ mega, na we individually we wĩtĩkĩrĩte kũruta kũheana dirisha wĩ wiki, ũigue Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega. We weranĩire na hihi nĩ wagĩte, hoya Ngai. Ũcio nĩ wĩtĩkio wakwa na nĩ egũkũhe tondũ waigire na ngoro yaku. Arĩa nao mathiaga na mbere makĩrutaga kandi ici tũheanaga cia o mweri iria tũrutaga mbeca,
aria matari makinyia mega haria twarekanire mutikamake mwako no urathie na mbere na gicunje giaku na ni gikwamukirwo to ni haria wakionera taiga mwako no urathie na mbere na kuria iguru hore igire ta irekereire itigarete kindu kinini riu tungiona mbeca tuguka guku thi uguo twikire dirisha ona gutakiretwo hi tiles kana anything kuringana na twaragia na mutungatiri no tuthamire kuu nigetha tuonanaga ithe ituwega tugakorwo twi kindu kimwe na tukihoya twi hamwe na tukona na wega ucio ni wendi witu no tuige Ngai ki mbere akorwo ni wendi wa Ngai ni tugwika uguo na tondu ni aturutite nyumba ino ti ya itheru kuma haria turutite kinya haria tukinyite ucio ni we Ngai andu aitu itiguoi miaka ino ni murona uria kurari kuru ni undu wa corona na ki no still Ngai no twikite maundu mega to mwako no urathie na mbere na kanitha uyu ngiuga ma ndwahinyirikiire ona corona yoka tondu Ngai ni atuteithirie andu makiheana indo ciao Ngai witu akimwika maundu mega na mautugi o mundu rita riake na mumenyagirire na tuturie wendo-ini wake na niguo kwagirire Ngai akimurathime na mundu ore na ciugo cia tha ni undu wa nyumba iyo Ngai amurathime. Thank you. Thank you, Chocho Aden. Nigoria tuthomerwo notices. Mwathani agocwo ningumugeithia rucini rwega na ngeithi cia mwathani arogocwo hamarĩtwa njĩtagwo Anthony Mwaura wa Mucina rucini rwa ũmũthĩ nĩ ngũmũthomera notices ngũkĩhoka nĩ ngũmũkinyanĩria ũrĩa cigĩthiaga twambĩrĩirie gatene na mũtungatĩri gĩthomo gĩa tha ĩmwe na ngakĩgoca Ngai nĩ gũkorwo twĩ haha tũrute wĩra wa Ngai. Jesu aromũrathima na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Notices citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ ihana ta ũyũ. Kuma kwĩ mũtungatĩri nĩ tũramenyithio atĩ mũthenya wa mweri 4 Disemba ya kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũrĩa twerekeire wa Disemba gakorwo kwĩ mweri 4 tugakorwo twĩna family Sunday Thanksgiving na service ikambia thaa 3 cia rũcinĩ tugakorwo na service ĩmwe mũthenya ũcio koguo nĩ tũramũria mwĩharĩrie na tũhoere mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya ũcio na tũgakĩũria atĩrĩrĩ irathimo tũrathimĩtwo twĩta families ithe tiguo koguo tũgoka mũthuri mũtumia na ciana ona arata arĩa mũikaranagia nao mĩciĩ-inĩ yanyu rĩ mũgoka nao mũthenya ũcio nĩguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko mega atwĩkĩire koguo to take note of that nĩ mweri 4 wa December. O hau nĩ tũramenyithio atĩ nĩ kũharĩrĩirio gĩbatithio gĩa ciana na mũndũ wothe kana arĩa othe marĩ na ciana cingĩbatithio nĩ mũrorio please muone athuri a kanitha nĩguo mũtuĩke registered na ũhoro ũcio. So please reke twĩke ũguo nĩguo mũthenya ũrĩa tũkũheo nĩ mũtungatĩri tũgagĩkorwo nĩ twĩharĩirie. Kau kangĩ nĩ gakoniĩ bahasha twaheirwo cia Bishop Walk with the Bishop nĩ ũndũ wa gwaka cathedral. Bahasha nyingĩ nĩ ciaheanirwo na kũrĩ onacio tũrĩ onacio mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũrakĩũria atĩ mũndũ aigue atĩ nĩ ekũrehe bahasha ĩyo nĩ ũndũ wa waki ũcio wa cathedral. Kau kangĩ nĩ gagwetwo nĩ ka ũhoro wa kũheana dirisha. Please tũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo toguo our vice chairman nĩ atwĩra na much tũkacokia ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa iheo icio cianyu nĩ cikinyithĩtie hau tũkinyĩte harĩ waki wa nyũmba ya Ngai. All the mothers nĩ mũrorio mũtigwo thutha wa gĩthomo nĩ the chair lady. Naguo ũhoro wa zones ũhana ta ũũ: Gĩtuamba mũgacemania kwa Peter Njoroge mwendia mũthenya wa Thursday aramithi thaa 9. Gĩtuamba kwa Peter Njoroge mwendia thaa 9 mũthenya wa aramithi. Nayo Kĩanjogu mũramenyithio mũgacemania kwa Eliud Kũng'ũ mũthenya wa Jumaa kwambia thaa 9.
zone ya Rwaka inyo murorio musamanie thutha wa githomo naguo muthenya wa Tuesday zones ciothe cigathoma kwa Joseph Igogo ni haha kung'ethera police station ya Rwino kwambĩrĩria thaa 9 nĩ ũndũ wa macakaya marĩa marĩ mũciĩ ũcio. Koguo zones ciothe muthenya wa Tuesday kugacamanio gwa Joseph Igogo. The Vicar Kiajogu Parish na Church Council na Development Committee nĩ maratwĩ Kiajogu Parish nĩ maratwĩta ithuothe muthenya wa Kiumia muthenya wa 27th tugathoma hamwe nao hĩndĩ ĩrĩa magakorwo mena igongona rĩa harambĩ ya mwako wa kanitha na kandi ĩno tũreheirwo nĩ Reverend Jane twanakorwo twĩnake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no aratwĩta tukanyitanĩra nao ũhoro ũcio wa harambĩ muthenya wa Kiumia. Muthenya wa mweri 11 December tugatungatwo nĩ andũ ethĩ nĩyo Kayo na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na meharĩrĩria na maratũria na gĩtĩo tugoka twĩharĩrĩirie na indo citũ cia mbeca nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria onao magĩe na itemi rĩa gwaka kanitha witũ mwerũ na ũhoro ũcio wa kũheana dirisha. Koguo tugoka twĩharĩrĩirie kũmasupport onao matuĩke a kũigua atĩ nĩ maheanire indo ciao na kana nĩ mwamanyitĩrĩire harĩ ũhoro ũcio wa gwaka kanitha. Naguo muthenya wa mweri 18 nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo mena dinner fellowship gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Harĩ na ũhoro ũharĩrĩirio wa teens nĩ kanitha wa Ndenderu ithuĩ tũkĩnyitanĩra na teens makĩria magĩtungatwo na magĩtongorio nĩ mwarimũ Benson. Kwa ihinda thiru nĩ tũiguĩte ũrĩa ciana cikoretwo cikĩruta muoyo ũndũ ũkoretwo ũrĩ na kĩeha mũno thĩinĩ wa itũũra na matũũra-inĩ maitũ na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũkaigua atĩ nĩ wega tũgĩe na gĩikaro na ciana ici na mwarimũ Benson arĩ na timu yake nĩ maharĩrĩirie kĩndũ mareta teens camp nĩwe yo nĩyaigĩrwo hau ĩrĩa magakorwo kũrĩa Karatina kuma mweri 11 nginya mweri 15. Ũngĩrora marĩhĩtio ciringi mũndũ o mwana ciringi 1,500 na thikũ icio nĩ nyingĩ. Nĩ kũkiuga atĩ harĩ na mbeca ciheanĩtwo nĩ kanitha no na inyuĩ mwĩ aciari tũkamũhoya atĩ na gĩtĩo kĩnene mũno mũtũhe ciana na o mwana mũmũrĩhĩre ciringi 1,500 nĩguo kũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtarwo na kwarĩrio. Na nĩ njũĩ atĩ thutha wa ũhoro ũcio kana thutha wa kampu ĩyo nĩ gũkagĩa na ũtiganu thĩinĩ wa itũũra ritũ. Ithuĩ ũndũ ũcio ndũkĩrĩ mwega. Koguo nĩ twamũhoya na gĩtĩo mũsupport that camp ĩrĩa ĩkambĩrĩria mweri 11 nginya mweri 15 kũrĩa kũndũ kwĩretwo Springboard Academy Karatina. Nayo kanitha wa Anglican wa Christ the King Rwaka nĩ maharĩrĩirie ũhoro mareta Rite of Passage. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo makĩria mahinda-inĩ maya ma December hĩndĩ ĩrĩa ciana cia class 8 cieka igeranio cia tũhĩĩ na tũirĩtu magathiĩ gĩikaro kĩu gĩa gũtarwo nao anake magagĩthiĩ gĩikaro kĩu magathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gũkĩgimara na ũhoro ũcio nĩ ũharĩrĩirio nĩ Christ the King Rwaka. Ndigũthoma maũndũ maingĩ makoniĩ marũa maya. Ũndũ ũrĩa ingĩmũhoya nĩ atĩ thutha wa gĩthomo mũndũ ũrĩa wĩna mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu na no ende gũthiĩ gĩikaro kĩu nĩ gĩikaro gĩkoragwo gĩ kĩega nĩ ũndũ maratarwo kũringana na kiugo kĩa Ngai. Form ciĩ haha ofici ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na ũhoro ũcio no ũke na ũheo form nĩguo ũmenye makĩria maũndũ ma marĩhi na kĩrĩa ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũkuua. Members othe a Ndenderu Ũtheri Welfare nĩ maramenyithio atĩ nĩ gũgũkorwo na AGM nĩyo mũcemanio wa mwaka ũrĩa ũgakorwo Sunday ya mweri 27. Mũcemanio ũgakorwo harĩa ofici ya chief Ndenderu kwambĩrĩria thaa 9
koguo mumenye uhoro ucio ni Sunday ino iroka kwambiriria thaa 9 na marua macio twakiheo ni Charles Karumbi niwe chairman. Imenyithia cia ikuo cihana ta ũũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Igogo wa Ngai nĩ mũthuri wa Masi Muthoni ahukururukire mũthenya wa Kiumia mweri 13. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Ndenderũ kũng'ethanĩra na Ruiru Police Station. Mathiko nĩ Jumatano mweri 23 mweri ũyũ wa 11. Igongona rĩgakorwo kaburi-inĩ ya Ndenderũ muthenya ũcio, na nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Mary Wambui wa Ngai. Ithuĩ bamĩrĩ ya James Mũnga Njũgũna nĩ tũramũhoya gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba witũ James Mũnga Njũgũna gwitũ mũciĩ Karura hakuhĩ na ofisi ya assistant chief ũmũthĩ thaa 8. Muthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 23 kanitha-inĩ wa ACK St John's Karura kwambĩrĩria thaa 5 na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩhara. Haha tũramenyithio nĩ Dennis Njũgũna. Nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Wanjiku Kariuki wa Kahiũ. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Wilson Kariuki Mũciri, kwao nĩ Rwaka harĩa Kariuki Drive hakuhĩ kanitha wa Christ the King. Macakaya na mahoya na marathiĩ na mbere kwao mũciĩ o hau hakuhĩ na kanitha ũcio, na mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 23 o hau kwao mũciĩ hakuhĩ na kanitha ũcio kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Na ũhoro ũyũ tũramenyithio nĩ Mũngai Waziri. Matangatho maitũ mekũhanaga ta ũguo, na Jesu aramũrathima na aromwĩka wega. Amen. Ngai akũrathime nawe Anthony nĩguo tũthomera wega. Nĩ ngũria na gĩtĩo arĩa marĩ na mbeca cia tithe, arĩa marĩ na tithe na mbeca cia mwako, na angĩkorwo nĩ ũrĩ na mbahaca ĩyo we ũtacoketie ya extra mile, onawe nĩ ngũkũria na gĩtĩo tũrũgame na igũrũ arĩa marĩ na mbeca cia mwako na mũndũ ũrĩ na tithe na mbeca icio cia extra mile, na nĩ ngũria mũtungatĩri Ann atũhoere. Ũmũthĩ amwe Mwathani marehete gĩcunjĩ gĩa 10 mathĩkĩire watho waku, twathũkũma na twaruta wĩra Mwathani. Gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani tũkũrehere. Mwathani nĩ ũtwĩragĩra na kiugo gĩaku twakũrehe nĩguo tũtũkũmĩra cianangi na thuthi Mwathani iria citaga kĩro gitũ, na tondũ andũ aya Mwathani nĩ marũgama na wĩtĩkio na gũgwathĩkĩra, ĩtĩkĩra kũmahingĩria kũringana na kiugo gĩaku. Twagũcokeria ngatho Ngai arĩa marũgamĩte makĩrehe indo cia gũgwakĩra kĩgongona. Ũndũ ũmwe tũĩ Mwathani kĩgongona gĩaku nĩ kĩaragia ũgarũrũku na gĩkaria kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Andũ aya Mwathani marũgamĩte marehe, na arĩa Mwathani makoretwo makĩrehe na makaruta indo cio nĩ tondũ wa gũgwakĩra kĩgongona, ĩtĩkĩra Mwathani kũmareka wega na kũmarathima, na kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩrakwo gĩtũre kĩmarĩrĩirie marĩ muoyo-inĩ ũyũ ona hĩndĩ ĩrĩa matagakorwo marĩ kuo. Jehova nĩ tũgũgũcokeria ngatho na ũrĩa marehe mbeca cia extra mile, tũgĩthiĩ na mbere Mwathani gũgwakĩra cathedral ciothe Mwathani, ũciamũkĩre na ũcitherie igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, na andũ aku megwatĩre kĩrathimo tondũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ.
magĩikagia mbahaca icio hau nĩ ngũria na gĩtĩo ithuothe tũrũgame na tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩthagathage kũigua kiugo kĩa Ngai na ndĩna ma nĩ tũrathimĩtwo nginyagia haha tũkinyĩte na twĩthagathage tũigue kiugo kĩa Ngai na ndĩna ma tũkũinũka tũrĩ andũ arathime na andũ eke wega nĩ Mwathani. Nĩ ngũria na gĩtĩo tũheo rwĩmbo. Nĩtũkwenda mũno gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ wa goro mũno nĩgetha Mwathani tũigue kuma kũrĩ we. Ũndũ ũmwe Mwathani tũĩ ndũgomanagia andũ aku hatarĩ na gĩtũmi. Ona kwĩna heho aciari aya na andũ aya aku Mwathani meyohorire heho-inĩ nĩgetha moke Mwathani macemanie nawe. Ĩtĩkĩra Mwathani nĩ twagũthaitha gũtũngana nao rĩu kũgerera kiugo gĩaku. Ũhe andũ aku mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani ũtũtare na watũtara Ngai ũtũteithie gũkũigua na gũgwathĩkĩra. Na tondũ kiugo gĩaku Mwathani nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ ũgĩtungatĩra ndungata ciaku na niĩ Mwathani ũndungatĩre na ũhũthĩre ta mũro waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wĩgocithie tondũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Mwathani arogocwo. Itagwo Nduta wa Mwaũra. Ũmũthĩ mũrogire ndangĩkĩra nguo nĩgetha arũgamio ta spouse. Ndũkĩrũgamio mũndũ wa Ngai ũkĩgeithie kanitha. Mwathani nĩ mwega nĩ ahonoketie na akahe thayũ. Mĩaka ĩrĩa ngoretwo thĩinĩ wa ũtungata Mwaũra ndarĩ agiria thiĩ. Ũndũ wa kũgenia nĩ atĩ Paris iria ndanatungata Paris irokagwo tene mũno. Kwa maita maingĩ anakorwo agĩndorera twana twitũ twĩ tũnini mũno. Koguo Mwaũra ngũtũra ngũcokeirie ngatho tondũ ndĩ watuĩka kĩgirĩrĩria gĩa ũtungata. Na ndauga mbere ya aciari aya nĩgetha mamenye ũkoragwo ũhete rũtha rwa gũtungata na ndũrĩ wakorwo rĩ kĩgirĩrĩria kana kĩhingo thĩinĩ wa ũtungata wakwa. Na nĩkĩo nginyĩte harĩa nginyĩte. Arũngũ maugaga behind a successful man there is a woman, and behind a successful man there is a man. That is the truth of the matter. Na thengio Mwaũra Ngai arokũrathima. Mwathani nĩ ahonoketie kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na aingĩ anyu. Maita maingĩ tuonanagĩra magongona-inĩ na maũndũ marĩa makĩrĩ kũu.
no kuma rĩrĩa mwathani aheire ũtungata ndigwĩcia nĩ ndagĩa na mweke wa gũtungata thĩinĩ wa kanitha wakwa wa mũciĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa goro mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai kũhe mweke kũgerera Area Dean kuma Januari atũraga njĩraga o last year we nĩ ũgũka kũhunjia ndenderũ, na tondũ kũrĩa cathedral wĩra nĩ mũingĩ gũkarema. He hĩndĩ twarĩ atungatĩri erĩ tu na provost, no mwaka ũyũ mwathani agĩtũhe atungatĩri aingaingĩ, koguo rũtha rwakwa rwa mweri wa 11 wa mwaka ũyũ ndirahota kuohoka hanini, na koguo ngĩrĩ haha kũgerera Ngai ahetũkĩire Area Dean na nganyiha mũno na ngaigua ndĩkĩte nĩ Ngai kwaranĩria na gũtungata kanitha wakwa wa mũciĩ. Kũrĩa cathedral kwĩ thayũ na nĩ kwega, nĩ tuonete Ngai na nĩ twĩ mũtungatĩri nĩ amwĩrire ũhoro wa success ĩrĩa yonekire kũrĩa hĩndĩ ya harambĩ ya gwakĩra Ngai kĩgongona, na nĩ wega andũ a ndenderũ nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda, tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ magwakĩra Ngai igongona. O wathikĩrĩria ana nĩ maraka, arĩa angĩ nĩ maraka, tondũ o kĩmera nĩ kũrĩ kĩmera kĩa mahinda, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩkĩ nĩ mahinda. Na thengio tondũ mũtitigĩtwo thutha, tondũ mũraka gũkũ kwanyu na mũgaka cathedral, na Ngai witũ aromwĩka wega. Ndaiga ũguo provost nĩ kũmenya ndĩ gũkũ, tona waigua ndĩ rũtha ndĩrĩ o wĩra, koguo na nĩ arandũmĩte na ngeithi. Provost Mũngai nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ mũno, kwao nĩ Rwaka, nĩ aranjĩrire ndoka kũhunjia gũkũ ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka na nĩ mũkũhe ngeithi ndigathiĩ kwĩyugithia, nĩ ndaciamũkĩra. Nĩ ngũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte, nayo theme kana muoroto ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũtongoria ta diocese tũkĩambĩrĩria mwaka mũthikabu aingĩra, rĩu atũheaga theme cia mwaka o mweri na theme, na theme ya mweri ũyũ nĩ ya andũ ethĩ maraiga nĩ practical rebranding. Gwĩciragia ũhoro wa practical rebranding na Gĩkũyũ atĩ nĩ ũhoro wa kũgarũrũka kana gũcenjia maũndũ, gũcenjia na gũcenjia kana rebranding nĩ gũcenjia kĩndũ ũrĩa kĩraikaraga kana ũrĩa kĩrahanaga. No hĩndĩ ciothe mũndũ akĩenda gũcenjia kĩndũ ndacenjagia nĩgetha gĩthũke, no acenjagia kĩoneke nĩ kĩega makĩria kana kĩagĩre makĩria. Na nĩkĩo tũrerwo twĩ mweri wa gũcenjia, na gũcenjia gũkũ nĩ gũkaga na njĩra ya ũriũkio mwerũ ũrĩa Gĩthũngũ moigaga revival, angĩ makauga na gũturwo ũndũ ũngĩ mwerũ reshaping. Akorwo kĩndũ kĩrahana nogo na gĩkaigwo ũndũ ũngĩ, nĩ ũhoro wa gũcokereria. Athũngũ moigaga nĩ restore, angĩ makauga nĩ ũhoro wa upgrade kana kwambambatĩria kĩndũ harĩa kĩrarĩ value yake ĩkambambatĩra makĩria. Na noguo maugaga nĩ ũhoro wa renovate, na tondũ andũ a ndenderũ nĩ ma-investor ma nyũmba, nĩ mwĩtuga nyũmba nĩ ra-renovatwo nĩ kuga atĩa, ĩhakagwo rangi mwerũ, ingĩ igekĩrwo tairo, renovating ĩgatuĩka njerũ. Gĩthũngũ kiugaga nginya refurbishing, ĩkagĩa na ũgarũrũku ũngĩ mwerũ. Noguo nĩguo mweri ũyũ tũraringĩrĩrio tũtuĩke andũ a kũriũkio rĩngĩ, tũtuĩke andũ a gũcokererio, tũtuĩke andũ a kũigwo ũndũ ũngĩ mwerũ, tũtuĩke andũ a kwambambatĩrio value itũ yambatĩre. No makauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũcenjia gũkũ rĩ kana kũgarũrũka gũkũ rĩ ndũkaga o ũguo. Mũthingi wa ũgarũrũku Gĩthũngũ kĩrauga ũkaga na ũndũ wa gũthiĩ an extra mile kana gwĩka ũndũ gũkirĩrĩria ũrĩa tũmenyerete. And therefore the power behind rebranding is walking an extra mile. Na ũhoro ũyũ tũthomeirwo wega mũno Injiri ya Mathayo mũrango wa 5 kamũhari ka 40
itatu na inyanya nginyaga 42 no horo yo wabetie wathoma chapter ici mĩraini ĩyo to nĩ mĩraini 5 no horo wa watho wa Musa na watho wa Musa ugĩte atĩrĩrĩ ritho kwa ritho a tooth na igego kwa kĩ kwa igego ate mũndũ wa gwĩka ũndũ nayo geka atĩa ũkamwĩka taguo no Jesu akĩmera atĩrĩ ũcio warĩ watho wa Musa no Jesu akĩrehe watho ũngĩ atĩrĩrĩ mũndũ agĩka kũgũtha kobi kairĩrĩ ũgeka atĩa kamune rĩrĩ rĩngĩ ndĩrenda wone ũtiganu wa andũ aya erĩ na he ibuku ndĩrathomaga mũthenya ũngĩ rĩkanjĩra ũhoro wa Jesu Kristo na hĩndĩ ĩrĩa ciaragwo gwathanwo ciana cia tũhĩ ciũragwo nĩ ũringanaga na gũciarwo kwa Musa na ũngĩthiĩ gũthoma nĩ ũkuona ũguo na rĩu Musa na Jesu nĩ maratigana no ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrenda kũrehe ũgarũrũku tondũ ũrĩa ithuĩ tũĩ na ũrĩa mũndũ ombĩtwo nĩ Ngai tũtũraga thĩinĩ wa watho wa Musa tondũ ũrĩa mũndũ witũ thĩinĩ ũĩ niĩ wananga ngakũranga wanuma ngakũruma na mwanake ũmwe ũratũhunjagĩria cathedral atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ marumanaga magũikia kiugo gĩgakũritũhĩra no ũthire kũrutĩrwo Kenyatta tondũ nĩ ma expert akwaria ũrĩa mekwenda na andũ acio mekuo ndikanĩra watũngana nao arĩa mehĩtaga megũkũruma nguo ciĩke atĩa cikuohoke no ũguo nĩguo andũ aingĩ tũtariĩ maita marĩa twĩkwo ũru na mũtũrĩre nĩ tũikaranagia na andũ nĩ megũtũranga thĩinĩ witũ hena ũndũ tũringagĩrĩria kwĩrĩhĩria no ti andũ andenderũ andũ andenderũ nĩ a Ngai na Jesu akĩarĩria arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmũrehera ũgarũrũku ũngĩ na ndĩmuonie muonere ũngĩ ũtarĩ ũrĩa tondũ inyuĩ onakorwo mũrĩ thĩinĩ wa thĩ mũtirĩ a thĩ na nĩ tũĩ ũguo we are in the world but we don't belong to the world na tondũ Kristo e thĩinĩ witũ no nginya kũgĩe na ũgarũrũku witũ na andũ a ndũrĩrĩ na andũ arĩa matoĩ Ngai na andũ arĩa matoĩ ma na akĩmera atĩrĩrĩ wagũthwo neana I don't know how practical that is kana ũrĩa kũngĩhoteka ũmũthĩ tondũ nĩngwenda kũririkania matereba na morakĩrĩ njorua ya maratwarithia makari ũtukũ rĩ macirwo mekaga atĩa ana it's just come automatically amenichoma sana jamini mrudishie tondũ thĩinĩ wa mũndũ ũguo nĩguo mũndũ atariĩ tũtũraga tũcindanaga na ũru ũrĩa twombirwo naguo o mũndũ witũ wa kwĩrĩhĩria wa gũtihia andũ ũrĩa matũtihia wa kũmaruma wa kũmabangĩra ũru ona wa kũmoraga kũngĩhoteka that is a human nature no Jesu akĩmera atĩrĩrĩ mũndũ angĩkũhe kĩonereria mũndũ angĩkũria mũthiĩ nake itĩna rĩmwe one extra mile ũthiĩ nake maita maigana merĩ na kĩrehe ũgarũrũku ũcio na ũhoro ũyũ wa gũthiĩ rĩngĩ kana gwĩka extra mile kana gwĩka ũndũ ũtekagwo nĩ kũgĩa na hinya wa kũikara igũrũ wa the norm kana wa maũndũ marĩa andũ mamenyerete gwĩka ũguo nĩguo gũthiĩ itĩna rĩngĩ atĩ we nĩ ũkũrumwo ũgakira na nĩngwenda kwĩra andũ arĩa moĩ kũrumana mũno hĩndĩ ĩrĩa wakirĩrwo nĩ mũndũ ũmũrumĩte mũndũ ũcio ti kũrita mũritũ in fact nĩ mũũgĩ maita 10 gũgũkĩra na andũ matikiraga to nao matirĩ ciugo cia kwaria in fact amwe mangĩhingũra tũnua no marumane gũgũkĩra
no riria Kristo oka thiini wa andu ni agaruraga andu makaga guikara ta thi no ria thi yendaga makonania ugaruruku thiini wa muturire wao. Ihoya riakwa muthenya wa umuthi, Ngai atuteithie gutuika andu mena ugaruruku. Kiuria kiria riiguo andu mangiuria muthenya wa umuthi ni atiriri, kungihoteka atia guikara ndina utiganu na niguo the ihurirwo ni mauru na niguo waganu uingihire na niguo mathina maingihire. Ndaririkana njikarite haria thi muthenya wa umuthi ni wa goro kuri andu aria mendete mubira. Umuthi ndiraigua remote ni cia rume, atumia na ciana gutire TV marakuhiriria tondu World Cup ni rabia muthenya wa umuthi. Undu uria urangegirie ne bururi uyu na ni wa Ithiramu. He maundu meri maraugire andu aria metikanitie na kihiko kia hura umwe ona mahota mareriwo matigekire saini ciao. Ni muraiguire uguo? That is a stand ya kanitha wa Ithiramu. No kuria akristo mari, in fact amwe ni aitu na twinao ona gwitu nyumba, no tutingihota kumera ma to ni turametigira. Undu wa keri maraugire gutire kuingerio njohi in the arena of the football. Ni muraiguire uguo? Ikorwo ni Kenya ni huranagwo ki nayo kiharo-ini, noyo ni bururi wa Ithiramu na bururi witu wa Kenya 90% turi a Kristo. No riu tiga gukimeheana ruthai nginya gwitu nyumba ri ciana citu ri ona itibatara kurutirwo kunywira njohi nja, cionagira gwitu igagwo fridge na shelf. Ugacoka gaturia mutungatiri area dini Geoffrey na mahoya akuhoere mwana waku akorwo kuma roho wa njohi na amanyire kunywira gwaku. What are you telling us? Tonde mutungatiri wa twana kuria Kiambu primary na ndini ni thiaga pastoral kana kamwe ga class 4 kadire mwalimu wa watiriri, teacher, mimi nilikunywanga pombe wakati tulikuwa likizo, silikuwa nyumba na dadi na tondu kemera giki ni kiairua. In fact makiuma ne moyo amarekoi marakundio njohi makirathimagwo nayo tukahanda kigongona kia njohi. Rorai generation ya ciana citu cia anake ituraga mitaro, ituraga ingethetie, aciari atumia na athuri no kiriro ni kurigwo rucio rwao ri rugaikara atia. Mahetia maria mari kuo ni atiriri, ithue na ithue twamonirie maruire tukimagurira. Jefu ndagikinyite hau na ndari haraihu no muciari wothe ni ari na authority iguru ria mwana wake. And I want to ask this todo githomo eki ainge ni aciari akwa na aciari aitu na ni ngumuthaitha muno ndi thiini wa Mwathani mutwire ma twire yu ni uru mundu ona atuguga mugambo wa maitu wao no ri mwiraga niki ni uru areka. No twetigirire ciana citu nio matukumaga, nio matwiraga uria tuguikara, nio matwathaga. Mundu raciarire no rarera ri oe maigana mari otoi tondu haria hothe agereire wanagera. I want to challenge us parents tondu kirio muciari anda okode level ria mukinyite. Uhoro wa kugarura is a turn around, ni uhoro wa rebrand na gwika maundu na undu mweru
tutari na guoya wa kuintimidate ni maundu maria mari kuo. Na ndwa githomo gia githungu ndimeririe atiri nigetha nyume hohoro wa njohi. Ni atumia Rwaka hindi iria maitaga njohi Rwaka na riko ni mamenyete mangire ngorwo ndi among them tumeite. No umuthi erugagirwo gwitu ne ciana citu na mwene ithue na angĩ nĩ akombori arĩa tũkomborithitie na tũtingĩmakania. Nginya endia ndawa cia kũrebia makomborete gwitũ na tũikaraga nao, no tũtingiuga tondũ itigũkoniĩ. Reke nguonie ũrĩa igũkoniĩ. Mũtumia ũgwĩtwo Esther akorirwo nĩ mama we akĩrwo atĩrĩrĩ na atuĩka mũtumia wa mũthamaki. When she became a queen, akorirwo akĩrwo atĩrĩrĩ ndũgeciria atĩrĩrĩ tondũ wĩ nyũmba ya mũthamaki rĩ ndũrĩ ũmwe witũ, tondũ ũru ũrĩa ũgatũkora ũkaririkana wĩ Mũyahudi, tondũ we arĩ kwa mũthamaki ndathĩnagio. Hamani abangire kũnina na gũkũ, no Ngai agĩteithia Moridekai kũririkania Esiteri aririkane we nĩ Mũyahudi na agakũrũgama ithenya-inĩ akaninanĩrio hamwe na Ayahudi makĩninwo. Mũirĩtu ũyũ nĩ wa goro tondũ nĩ aiguire. Ngiria andũ a Gĩthũngũ ngĩgĩa kana ũmũthĩ gaka airĩtu ngĩgeta Esther. Nĩ ũrĩa Esther oire mwĩto ũcio na hinya mũnene, tondũ nĩ amenyire towe wika ũkũhonokia ekwĩhonokia no ekũhonokia rũrĩrĩ. Hau nĩho ngũkagĩra. Ndũgecirie tondũ aku nĩ athomu na nĩ agitĩre matikũnyitwo nĩ thĩna ũrĩa wĩ itũũra rĩaku. Gũkĩhĩa makaheanĩra hamwe. Ngai atũteithie kũguũkĩrwo nĩ ũguo nĩgetha maũndũ marĩa mothe moru matũthiũrũrũkĩirie, nĩguo Paulo andĩkĩire Titus mũrango wa 2 tũkauga ca. Amerire Roho Mũthenu arĩ igũrũ rĩakwa na nĩ ahotithagia kuuga ca kũrĩ maũndũ marĩa mothe moru. No kuuga ca kwĩ maũndũ moru, it is very expensive. Nĩ ũndũ wĩ goro mũno tondũ ũtuĩkaga thũ, ũgatuĩka kĩmene, ũkorotagwo tondũ ndũmendaga gũikara ũguo. I mean the normalcy, the comfort ya kwendwo na ũrendwo ũmũthĩ rũciũ ũgathira. Mwathani ndũmĩrĩri ĩrĩa hete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmwĩra twĩtĩkĩre kũrĩha thogora wa gũturwo na kũgarũrwo nĩ Ngai, tondũ thahabu ĩrĩa njega ĩthagĩrwo kĩ mwaki-inĩ. Na nĩ ngũririkanagia andũ a Gĩthũngũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia akĩaria ũhoro wa mũmbi wa nyũngũ, ũrĩa mũmbi wa nyũngũ hĩndĩ ĩrĩa aratura ona ti njega akambia kũribland kana gũthondeka werũ akamĩambũra. Ngai agĩgũtura ti kũhũthũ. Jehova akĩrehe revival thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ thogora ũrĩhagwo, no maita maingĩ tũtiendaga kũrĩha thogora. Na nĩguo Kristo amerire mehere ũkawaida-inĩ from the norm, matuĩke andũ mena ũgarũrũku, andũ marĩonaga andũ aya matihana andũ acio. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki mũrango wa 3 kamũhari ga 18 na 19 nĩ kaugĩte wega nĩ gũkoneka ũgarũrũku. Gĩthũngũ kiugaga there will be a distinction kũrĩ andũ arĩa mekaga ũrĩa Ngai endaga na andũ a mwena ũyũ ũngĩ. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ, na nĩkĩo hĩndĩ ciothe atũtũmagĩra every Sunday mũndũ ũratwarĩria agĩtũririkania
nikio muthe araturingiriria twitikire kugarurwo niwe. Bwana Yesu asifiwe. No ria Jesu endaga no andu acio tu kugaruruka na gwitikira kugerera ruo-ini ruu na kugia na mutugo, tondu njira ya kurehe ugaruruku ndiri andu aingi. Nindimwiririo wega njira ya riuriro toinaga uguo twitwana twa Sunday school. Njia ya kwenda nyumbani ni nyembamba, aina watu wengi, no area ngine njarie. In fact the way kuga atiriri gutire traffic thiini wa gucaria gwika wega or doing an extra mile. Ati njira yo ndiri andu aingi, it is not crowded. Ni hori akwa muthenya wa muthi ni mwathani atuteithie twitikire guthie ngarama, tuingire njira nini, njira yo etari andu aingi ya kugaruruka ithue enye, tondu ugaruruku wambagia na ithue. Wagaruruka we mwene, sako yaku igaruruke, and the circle continues. Yambagia we igatambira ucio ungi. You can imagine ni ingigaruruka, ucio ungi agaruruke, ucio ungi agaruruke, bururi-ini wagira na ni kwagia thayu. Mwathani arotuteithia, tondu ti ucio tari guku na ti ucio ungi mwathani arariria. Ni ithue tukire umuthi, mwathani areririria gutugarura na gutucenjia tutuike na tuikare uria we arienda. Ni tondu wake hindi ria twagaruruka na tuingire njira yo njeke itari andu aingi, tuonanagia wendo wa ma wa Kristo na hinya wake thiini wa miturire itu. Mwathani arotuteithia. Kwi maundu undu umwe ngugweta uria urehaga baita na undu wa guthie that extra mile, kana uhoro ucio wa gwitikira gwika undu ungi makiria, gwigucia. Githo kugaga you stretch yourself, kwigucia hanini. Na makaiga atiriri uhoro wa hotani ndunengeragwo andu aria mekaga maundu matiganite. People who do not do different things, andu aria mekaga maundu matiganite, acio tio monaga ugaruruku. No andu aria monaga uhotani ni aria mekaga maundu mao na utiganu. Maundu maku mena utiganu na mandu anduriri, gwaku kwina utiganu na andu anduriri, muikarire waku wina utiganu na andu aria matoi Ngai, muikarire waku wina utiganu na aria matokaga nyumba-ini ya Ngai. And we have a challenge ta kanitha witu wa Ndenderu, tuigitwo handu iguru muno tutangihithika, nigetha andu matuona makeririria Ngai ni tondu wa ugaruruku uria mwathani ekirite thiini wa ngoro citu. Mwathani atuteithie. Na ngirikiriria ri toguo ndauga bururi wa Qatar ni urarugamire na uria o metikitie ona matoi Kristo. Ithue na ithue ta andu o mundu hake, Ngai no tuhete hinya muiganu thiini wa Efeso 3:20 ati Ngai ni atuhete hinya muiganu thiini witu, na kuo gutiri undu Jehova angitwihokera tutangihota gwika. Bata no gwitikia na kwihoka Ngai. Mwenda wakwa thiini wa Mwathani, ni ukwenda gucenjia, ni ukwenda kugaruruka. Maundu maya matihotekaga na hinya wa mundu, mahotagwo tu ni hinya wa Ngai. Musa augire igego riuma igego ringi na ritho na riria ringi, no Kristo akiuga aca tiguo, ni uguthiathia mairu ingi, no korwo wina utiganu na andu aya angi,
na weka guo wendo wa Kristo na hinya wake ni urionekaga nake Kristo agakumio na agatio to niwe otwitite mahinda maya ona kuri tuhite oguo wega wa Ngai ni utuigaine thini wa ritwa ria Ngai ithe witu ona ria Mũriũ ona ria Roho Mũtheru. Amina. Ndina matore andu arathime na nĩ tũkũinũka tũtuĩte matua ma gwĩka maũndũ na ũtiganu. Mwathani arogocwo. Gwĩka ũndũ ũrĩa ũtarekaga na no ũrĩtuĩka mũhotani. Bwana asifiwe. Ũkinyũkia ikinya rĩngĩ na rĩngĩ na nĩ tũkũgĩa na ũhotani. Na nĩngũria na gĩtĩo tũrũgame na igũrũ ithuothe na tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Ngai mwene hinya wothe we niwe wĩrĩanĩire atĩ rĩrĩa tũkaheana nĩ ũgatũhe no tũkĩrĩrĩrie kinya rathimo ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka. Ngai mwene hinya thũkorwo twĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiathia mbere ona thĩinĩ wa mũheanĩre witũ Mwathani. Nĩ twahoya tũteithie no tũhe wega waku wa igũrũ nĩgetha tũhote gũkũhe twĩna ũmenyo atĩ tũtirahe mũndũ no tũrahe Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Ngai mwene hinya wothe ici nacio ciatuĩka kũheanwo nĩ ndungata ciaku nĩ twagĩciamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩgetha igĩthiĩ wĩra waku Mwathani cithiĩ cirathimĩtwo nĩwe o thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen.
kanitha wothe wa Kristo o tondå ngä korwo å tariä å kä rä wa gå kå thä. Ngai mwene hinya wothe tũikare thĩ, tũikare thĩ. Ngai mwene hinya wothe we å tå raga tene na tene, na ningä we watå mire tå rutwo nä må rutwo waku må theru kũhoera andũ othe na kũmathaithanĩrĩra, na ningĩ tå kå gathaga nĩ ũndũ wao, tå gå thetha twä nyihä tie nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ igue mahoya maitũ marĩa tå gå kå hoya we Ngai wa ũnene mũno. Na ningĩ tå gå thetha wä kagĩre hĩndĩ ciothe kanitha ũrĩa wa kũndũ guothe roho wa ma na wa gũikara ũrĩa ũrũmwe na wa gũkũiguana, na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ũndũ andũ arĩa othe maimbũraga rĩtwa rĩaku rĩamũre metĩkanĩrie atĩ ũhoro waku mamũre nĩ wa ma na matũre marĩ o rĩmwe, ningĩ menene makũrũmĩrĩire. Ithe witũ wa igũrũ, he wega waku wa bishofu waitũ, andũ arĩa maroraga maroho ma andũ nĩgetha monagie andũ ũhoro waku wa ma na ũrĩa wĩ muoyo na ũndũ wa mĩthiĩre yao ona wa ũrutani wao, na ũtũme maheanage thakaramendi ciaku nyamũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũna. Nĩ tũgũthaitha ũhonokie na ũgitĩre president witũ na minister ake na andũ arĩa angĩ othe mahetwo wathani nĩwe, nĩguo macirage cira wagĩrĩire na wama na matekũmenereria mũndũ, nĩgetha andũ arĩa mekaga waganu na maũndũ moru mahũragwo na mĩtugo ya andũ arĩa makũrũmagĩrĩra na ĩtũũrio, ona maũndũ marĩa magĩrĩire matũũrio. Ningĩ he andũ aku othe wega waku wa igũrũ, no makĩria andũ aya monganĩte haha nĩgetha maigue na metĩkĩre ũhoro waku mamũre na ngoro ciĩnyihĩtie na makĩhoyaga wega, ningĩ magũtungatagĩre nama na matukũ mao mothe marĩa megũtũũra muoyo na njĩra ĩrĩa ya ũthingu na ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ningĩ tũgũthaitha twĩnyihĩtie tondũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku, ũhorerie na ũteithie andũ arĩa othe matangĩkĩte, ona arĩa mena thĩna, ona arĩa mabataire na arĩa arwaru, arĩa maiguĩte ũũru ona ũrĩkũ makĩtũkĩra muoyo tũũragwo mũno. Na ningĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciothe iria ciumĩte muoyo-inĩ ũyũ igwĩtigĩrĩte na igwĩtigĩrĩte, na tũgũthaitha tũheithie wega waku nĩgetha tũrũmĩrĩre mĩthiĩre yao oro ũguo, nĩguo tũkagarũra thamaki waku wa igũrũ hamwe nao. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya we Ithe witũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa we wiki mũtũteithia na mũtũthaithanĩrĩri. Na rĩu inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu nĩ mana ti itherũ na mwĩna kĩndano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra, na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mwerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiĩge na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Gĩkuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai na mũiyũkie thakame theru ya kũmũhoreria, na mũmbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe nĩtũkũmbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria, rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩtũkũherana ma na nĩtũkũrũmũrĩrwo mahĩtia maya maitũ, twamarĩka nĩtũkũigua kĩeha, mũigua mũndũ gĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, Ithe witũ irwo nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagĩre na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre na rĩkumio nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire ndũtha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩeheraga mehia mao na manemekĩra kũrĩ we makwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe. Ningĩ Ngai aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia monero ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tathikĩrĩria icigo cia kũhoranĩria mũhonokia witũ Jesu Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ. Ũkai kũrĩ nĩ inyuĩ othe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene nĩngũmũhurũkia, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũrũ wake wamwe nĩgetha mũndũ wothe mwĩhokete ndakorwo no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Paulo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire, ũhoro nĩguo wa kwĩhokana nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe. Jesu Kristo okire thĩ nĩguo ahonokie ehia. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire, ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩria harĩ we Ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũgathei Ngai Mwathani witũ.
Tidero mwathani ithe witũ we arĩ mũtheru mwene hinya wothe ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe twĩ hamwe nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũikũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kuonene waku urogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno nĩ hamwe ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta gũkuhĩrĩria maitho-inĩ yaku amathũnĩirwo nĩ tha tũkĩokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tuoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũteguo nĩ kwatũnywo mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ciĩtĩkĩra gũtũma mathũnĩirwo nĩ wega nĩ thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake thakame yake ĩna bata mũno na ningĩ tũma ithuĩ tũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o ta ũguo ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake ũtukũ ũcio kunyanĩirwo gũkũrinio imemũgate na thutha wa kũgoca Ngai mwathani wa thĩ na wa igũrũ akĩenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩeni inyuĩ munĩirwo guo ũndũ ũyũ wĩkage kaingĩ waku onekage na ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio thaka
wa mwathani Yesu Kristo ũrĩa waheanwo nĩ tondũ waku nĩ wĩikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo kona muoyo tagathira kaũrĩa gaka ga gũkũririkania Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku nayo ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ikaria mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo kona muoyo tagathira. Tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Karibuni Akristo arĩa mamũkagĩra, karibuni.
Ngai nĩ tondũ wa mũhothi ũyũ waheanwo nĩ andũ aku hĩndĩ ĩrĩa mekwamũkĩra gĩathĩ gĩkĩ gĩtheru. Ĩtĩkĩra Mwathani ũgĩturanĩrwo hamwe na iria andũ aku maheana na wendo wa kwĩrutĩra ituĩke irathime na wandũ aku Mwathani, toguo twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmeka wega na kũmatuga na kũmarathima tondũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Tũrĩ hamwe ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩathime ya andũ othe arĩa magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio tũrĩ agai a ũthamaki waku ũtagathira, nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie Ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro nyamũre, ona twĩkage mawĩra marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire, twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arotĩo na arogocwo kũndũ guothe tene na tene. Tũrũgame na igũrũ tuge rwĩmbo kana tũine hamwe rwĩmbo rwa kũgocwo. Kũgocwo kũroga kwĩ Ngai o igũrũ, kũgoca nĩtũgũkwatha na nĩtũgũturĩria andu, nĩtũgũkumia, nĩtũgũkwĩra tha nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa Ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. Ĩtĩkĩra ihoya ritũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru wĩ igũrũ mũno mũno, Ngai Ithe witũ. Nĩngwenda kũria mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia atũgũrĩre rwĩmbo wega, ndũkae gũtũgucia kũrĩkia tũrarĩkia service. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesu. I hope you can play it in a fast beat. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesu, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake, tũre nake na ndikonaga mogwati, tũre nake tũikarage moko-inĩ make, nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ twaranaga na Jesu, mĩthenya yothe njĩra nĩ theri, tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ, tũre nake na ndikonaga mogwati, tũre nake rage moko-inĩ make, ndigĩtigĩra na ndigĩmaka, tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ, ndĩna Mwathani no ngarathimwo, tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ, tũre nake na ndikonaga mogwati, tũre nake moko-inĩ make. Nĩtwagũcokeria ngatho mũno Mwathani na twagũtĩĩa, noguo twaina nĩguo tũkwĩrire na tũkwenda gũikara moko-inĩ maku. Tũkiumagara kiumia gĩkĩ Mwathani ũtũrone hamwe na ithuĩ, ũtũtongorie Ngai na ũtũgitĩre. Na makĩria andũ aya aku mokire Mwathani gũgũcaria, maandĩko maku matwĩraga arĩa magũcaragia Ngai witũ nĩ makuonaga. Na tondũ Jehova andũ aya othe nĩ aku na nĩ ũmenda na nĩ ũmoĩ, nĩ watũririkania ũhoro wa kũgarũrũka. Kũmwe Jehova tũtingĩhota tũrĩ aika, tondũ twĩ kũndũ kũriku mũno Jehova tũtangĩhota gwĩteithia, no ũndũ ũmwe tũĩ Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Ũririkane andũ aku Ngai, ũmahatũre kũrĩa mahĩtĩrĩirio mũno nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ,
kuria mwathani magite we wi Jehova Jire na tugagutia Ngai tondu tuhete kirathimo kia mbura gatwaruhiria mwihoko ati rucio rwa andu aku Ngai ni rwega aria mwathani marwarite Ngai witu betekere kumaikurukiria hinya wa kuhonania gwaku tondu we niwe mutuhonia mirimo itu yothe Ngai ona kuria micie itu irwarite Jehova wetekere kuingira kuo no ririkane ciana citu our generation mwathani anake na iretu aitu aria mwathani maeko mahatikitwo ni maundu ma guku thi Jehova makinyire mwathani umakinyire no mahature tondu gutiri undu ukuremaga na mwathani ni twagutha kigongona-ini giki muthenya wa umuthi utweheranirie na andu aria maumirite aingi muno itura riri gututhukiria ciana citu na ndawa cia kurevia Ngai umakanie Jehova magarure twamaneana kuri we Ngai tondu we gutiri undu ukuremaga no gitire anake aitu mwathani ona iretu aitu Jehova tungikamona thiini wa nyumba ino yaku Ngai no tugagucokeria ngatho na ne twama claim kuria mari ati uthamaki uyu ni witu nao Ngai na gutire kigiririria kia mundu kana gia Christani mwathani gikagiririria moke guku Jehova twakiaria kigo kuria mari Jehova makinyire tondu aingi ni marehirwo nyumba ino Ngai na makibatithio ona ingi Jehova makigirirwo moko na ni uthamaki waku we claim them God in your kingdom thiini wa ritwa ria Jesu ona aria mwathani mokirite itura riri gutwanangira ciana citu na njohi ona o mwathani umakanie na mauru maria mothe Jehova mathuthithitwo ni Saitani ona horo wa kuhikania kwa horo mwe Ngai uria turamenya wega onaguo rio itura-ini riri Ngai mwathani twaguthaitha gitira ciana citu mwathani magitire Ngai aria mena micie Jehova maturirie micie no rathime tucucu twitu mwathani Ngai witu ni twagutia ciana citu ritaina mawira mwathani umaririkane aria matari na atumia na matari na athuri na ni akinywa miakeo Ngai witu ro maturira njira tondu gutiri undu ukuremaga ni twagutia mwathani tugarura ithui tuteithie kugaruruka ithui mwathani tuteithie gucenjia ithui mwathani kuria twihokeire nigetha twacenjia tutwike andu a ku influence aria turi mwathani naguo garuruku ucio wonanie titharu Ngai ni uturaga hamwe na ithui na ni twakwenyihiria Ngai ni gukorwo uri hamwe na ithui thengio ni riri wa kanitha uyu uturia Kristo aya wendo-ini waku Ngai no mahe matuko maingi ma gutura matari mauru meyonere na makenere wira waku Ngai na yothe meguku na aria matanoka mwathani na ni macontributete mbere cia gwa kanitha uyu Jehova maige muoyo makono kihingurwo na magagutungatira kuo Ngai tondu we ni we Ngai witu twakwenyihiria muno Jehova na twagutia ni gutuhe mweke wa guguthaitha wa gukuigua wa gukuona mwathani tondu we ni we Ngai witu twakwenyihiria muno rathima mutungatiri witu iria Jean na nyumba yake mwathani ririkana athuri a kanitha mwathani umeke wega na akristo othe Ngai adenderu o kuria mari Jehova marokinyirwo ni utugi waku tuhe kiumia kina hotani kuria guothe tukumagara utukumire thu na cianangi no tweheranie na mitego yothe yoria muru na mwathani tungikagomana haha muthenya wa kiumia Jehova no tugagukunguia tondu tukamenya niwe na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uraikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muturumenyete Ngai na mumwendete onake muru wake Jesu Kristo mwathani witu nakio kirathimo kia Ngai ithe witu mwene hinya wothe kiria kirehagwo tonga no theremu no honio na maundu mothe mega gitwika igai ryanyu kigathimo kia Ngai ithe witu na kia murio ona kia Roho Mutheru kuma riu nginya tene na tene twasema asa leo twasema asa Baba twasema
asanti ewe Mungu wa mwathani aroikara na inyue twamwendera kiumia kiga kiirwo nĩ irathimo cia Ngai mwathani atuhe mweke ũngĩ no tũgatungata hamwe tũkĩheo rwĩmbo rwa kuuma Jesu mwene niwe